Kwiragwo MUICI wa matuko 40 na cia Arume nĩ irekete guthira mwena wa Eldoret thutha wa guikio ngono makĩendia spare parts cia ngari cia wuici cia mamirioni ma mbeca duka-inĩ ciao. Akiaria na andĩki a mohoro, kamanda wa borithi mwena wa Uasin Gishu Johnston Ipara augĩte spare parts ici nĩ cia ngari tiganĩte iria cinyitĩtio na nĩmekũnyitanĩra na rũhonge rwa NTSA nĩguo gwĩka ũthuthuria ta ũrĩa aratarĩria. Na tunataka kusema hii vita yetu ya kufagia mji wetu kwa wale wanapenda kufuna penye wajapanda imeanza, na tutaogopa mtu na tutawacha mtu yeyote. Huyu mmoja akiwa hapa kando yetu, yeye atakuwa mfano kwa wale wengine ambayo wamezoea kukaa na kufadhili vijana ambaye hawana uwezo katika jamii kwenda kuiba na kuwaletea mali ya watu. Oho nĩorĩtie borithi gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru makĩria kũrĩ arĩa mendagia ngari na spare parts nĩguo gũtigĩrĩra ũici wa ngari nĩ waninwo kaimana. The first thing the investigators will do is to confirm with NTSA to find out who are the owners of these vehicles and where are they. And immediately they are found, they will be called to record a statement with us so that we can build a watertight case against this particular person that we believe is the financier and the major receiver of stolen goods within and away from our county. Arume aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Kibaki.